Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twanĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũrathiĩ na mbere na methugunda ma kũrĩkĩrĩria mwaka, mwaka nĩ gũthira ũrathira, na maya nĩ mahinda marĩa andũ makoragwo magĩcokia meciria na thutha kana maitho na thutha nĩgetha mone maũndũ marĩa Ngai aramekĩire. Nĩ maũndũ marĩkũ watanyaga gũkorwo ũgĩka mwaka ũyũ na Ngai nĩ aragũteithirie kũmeka? Marĩkũ matanahinga? Nĩho ũraigua ũtigiarĩirwo? Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩhoka Ngai kana ũngĩhokera Ngai nĩ ũndũ wa matukũ marĩa marĩ mbere? Ũguo tũraigua ũhoro wĩgiĩ methugunda ma mwaka, nĩ wega tũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũronire Ngai, ũrĩa Ngai atuonekanĩire, na ũrĩa Ngai atũteithirie thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũramwĩhokagĩra mwaka ũcio wathiĩ gũthira. Na rĩrĩa twethugunda na tweciria mũno ũhoro wa ũrĩa Ngai atwĩkire, ũndũ ũcio nĩ ũtũheaga kũrĩkia twĩ na hinya na tũgĩe na ũmĩrĩru wa kũmenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ arandeithirie ira, ona ũmũthĩ nĩ ekũndeithia, ona rũciũ nĩ akandeithia. Ũndũ ũcio nĩ ũtũheaga gĩtina kĩrũmu gĩa kwĩhoka Ngai nĩ ũndũ wa matukũ marĩa maroka. Ũndũ ũcio nĩ ũtũheaga a strong basis ya kwĩhoka Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ mbere. Ũguo my brother na my sister, ona ũgĩthugunda igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mũciĩ ũrahanaga, na ũgĩ consider maũndũ marĩa Ngai ekire, nĩ wega wambĩrĩrie kũmatara na gwĩcũrania nĩ ha ndĩronire Ngai mwaka ũcio, nĩ ha ndonire Ngai January, nĩ ha ndonire Ngai February, August nĩ ha ndonire Ngai. Nĩ wega ũgĩe na mahinda ma gwĩcũrania. Nĩ ciugo cingenagia mũno na nĩcio ndĩrenda tũthome mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ibuku rĩa Thaburi 77, 77, mũraini wa 11 na 12 rĩ, mwandĩki wa Thaburi arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũririkana ciĩko cia Jehova, ĩĩ nĩguo, nĩ ngũririkana ciama ciaku cia tene. Ndĩrĩtaranagia mawĩra maku mothe na ngecũrania ũhoro wa ciĩko ciaku cia hinya. Ũngĩambĩrĩria thaburi ĩyo nĩ ũrona mwandĩki wa thaburi tarĩ kũnegena aranegena. Acũthĩrĩria harĩa maũndũ make matariĩ, ina ũrĩa maũndũ make maikarĩte. No aracoka agakinya akauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ngwĩka-rĩ, handũ ha gũtinda ngĩtara maumwo-rĩ, handũ ha gũtinda ngĩtara maũndũ marĩa matariĩ ũrĩa ndeciragia nĩguo megũthiĩ-rĩ, handũ ha gwĩciria, wa gũtinda ngĩcũrania ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa ndeciragia mekũhanĩka ũũ na tiguo mahanĩkire-rĩ, kana hihi indo iria ndorirwo nĩcio mwaka ũcio ũrathira-rĩ, ngwĩcirania ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire. Na nĩkĩo tũreyũria atĩrĩrĩ, Ngai ekire atĩa? Nĩ wega ũgĩe na kahinda ga kwĩyũria, nĩ ha ndĩronire Ngai mwaka ũcio? Nĩ ha Ngai arahatũrire? Nĩ ha ndarĩ hatĩka-inĩ na Ngai agĩũka akĩndeithia? Nĩ ha ndarĩ thĩna-inĩ na Ngai agĩũka akĩnduta thĩna-inĩ ũcio? Ngai arekire atĩa? Mwandĩki wa Thaburi araiga atĩ ndĩrĩtaranagia mawĩra maku me mothe. Preoccupation ya caitani kana ũndũ ũrĩa endaga gwĩka mũno nĩ gũtũririkania harĩa maũndũ matanathiĩ wega. Tũririkane ũrĩa twarĩ na matanya na mĩoroto ngũrani ngũrani tũragia Ngai nĩ egũtũteithia na ũrĩa atanatũteithia. Nĩ gũtũririkania ũrĩa maũndũ marĩ maritũ mũthĩ na ũrĩa Ngai atararĩ mwĩhokeku. No korwo nĩ harĩ principle kana ũndũ ngoma akoragwo akĩgeria gwĩka from the beginning, kuma rĩrĩa Ngai ombire Adamu na Hawa, nĩ kũreka ũthanganie wendo wa Ngai kũrĩ we. Mamenye ũndũ wa mbere ambire kwĩra Adamu na Hawa atĩ Ngai amwĩrire mũtikarĩe matunda maya nĩgetha amonithie Ngai ndarĩ na motive kana Ngai ndameciragia wega mera matikarĩe matunda marĩa Caitani amerire marĩe. Ũguo nĩ wega my brother, my sister, ndũkareke ngoma atuĩke wa gũkũhenia wanjie gũthangania wega wa Ngai, wambĩrĩrie gũthangania ũhotani wa Ngai, na wambĩrĩrie gũthangania ũrĩa Ngai akoretwo agĩgũtongoria na agĩkuonekanĩra mwaka ũcio wothe ũrathira. Cokia maitho na thutha, ona ũrĩa wetire Ngai January, ũrĩa wamwĩtire February na March, ũrĩa wonire guoko gwake gũgĩkũhotanĩra mweri wa July, ĩ na ũrĩa Ngai agũtongoretie mwaka ũcio wĩ wothe. Na tũrĩa tuonaga last time tũkĩaria atĩ maũndũ mangĩrarĩ maritũ tiga nĩ Ngai ũratũteithirie. Ũguo rĩ, focus na maũndũ marĩa Ngai arekire. He ũndũ ndĩrĩte mũno thĩinĩ wa gũtwarana gwakwa na Ngai, na hau nĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ strength. No nĩ ndarealize hĩndĩ ĩmwe Atĩ rĩrĩa nda focus na strength iria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, weakness nĩ ta gũthira ithiraga. Na rĩrĩa wa focus na maũndũ marĩa aragwĩkĩire mwaka ũcio, rĩrĩa wa focus ũrĩa Ngai aragũteithirie, wa focus na wĩhokeku wa Ngai, maũndũ marĩa ũrona ta ataneka kana kũrĩa ũraigua wĩna nganja nĩ gũthira megũthira. My brother na my sister, focus na ũcũthĩrĩrie maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire na marĩa maroneka ta atekĩte, reke ngwĩre nĩ gũthira megũthira. Na ũcoke ũririkane onakorwo ndekĩte rĩ, they are still in process, nĩ arameka. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũtũtara mũthenya wa ũmũthĩ, na wathiĩ na mbere gũtũririkania atĩ nĩ wega tũ focus harĩ mawĩko maku. Mwandĩki wa Thaburi arauga atĩ nĩ gwĩcũrania egwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ mawĩko maku Mwathani. Na maita maingĩ ngoma nĩ atũiyaga maiyo tũkaga kũririkana maũndũ mega marĩa ũtwĩkĩire, ũhotani mũnene ũrĩa ũtũhete, na tũkambĩrĩria gwĩciria ũhoro wĩgiĩ marĩa matanathiĩ wega. Teithia my brother na my sister makireflect mwaka ũcio ũrathirire, makĩgĩa na methugunda, Mwathani mandĩke na maririkane maũndũ mega marĩa ũmekĩire na kũrĩa atĩ ũhotani, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũmateithia nginya kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũroka marĩ na hinya. Nĩ twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Kuga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Na rĩngĩ nĩ ũndũ wa comment icio ũrandigĩra. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ona gũcia message nĩ tuge kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũhotaga. Ngai moya akũrathime, wĩ kĩrathimo. Na nĩ thengiũ mũno mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai.